Mwana Ndegwa kuhiriria haha. Karibia hapa. Kuhiriria haha kama haha. Yes. Karibuni sana. Twena muthuri ti Ndegwa haha. Yes. Muthuri wa mwanya muno makiria na muthuri wa bata itura riri. Muthuri wa bata na kuone kuria county ya Nyeri. Kaka. Tusaidie na ile kofiko pale sababu huyu amehama chama tumvalishe sasa. Tumvalishe. Alikuwa na support wa Jakoya. Sasa. Lakini amesema anataka kuhama. Bas. Amesema hataki roots pate. Kwambia haina shida. Tukama na sisi tumshughulikie. Yes sir. Habari gani? Mzuri. Kwa salama? Salama kabisa. Wewe Kiswahili cha huku bado unakimanya ama bado cha kuchenga kidogo? Ndio tena. Kiswahili cha huku bado kinakukalia ama kiko sawa? Si sana. Sio sana. Ado ngahenda ruhuwa wetu ngethi hari ya dada. Haya. Gato igoroka ha kenda tuthikiririe muthuri ti Ndegwa. Ni tu turagwikire no. Tukae hapa. Good. Ni tuthikire haha. Tuthikire haha. Atoinama. Ko ni ko roko kimakiria. Asa, ni goko. Asa na goko. Goko no ndwari kana goko mafara. By the way. Ves. Uthi Ndegwa rwa maha. Rĩu rĩ, turenda kumenya ndiriri. Ndiriri ya gukorwo kathia kumita thiri nigetha Kristiano matikahure. Igua ndo katho rĩgĩa mega mu Kristiano. Kristiano ni saundaga wega. Muno. Pakete mu Kristiano. Rĩu Ndegwa kwerwo atia? Gutira kauru. Kwanyu niko? Gwitu njiarirwo kuria Nyeri. Ngacoka ngagora. Una swim we? Ushia. Ana swim. Una swim? Okay, sawa. Ate umete ko? Njiarirwo kuria Nyeri. Ngacoka ngagora mu Laikipia West. Laikipia West. That's good. Guku amenyire atia? Guku ndamenyire through TV. Kuri kambuni yaragira migunda. Oyo ko gicera gikigura kamugunda. Gioka guku. Gioka guku. Riu niko wikaraga. Wikaraga guku. Very good. Ate before ukite guku no wahikanitie kana wahikanitie we guku? Hikanitie ona itokete guku. That's good. Mutumia no wamwe no riko. Mutumia agweta kudweta kwa Githunguri. Athimete ko? Kudweta kwa Githunguri. Kiambu County. That's good. Na mwikaranitie kwa hinda ya miaka igana hihi? Kuma 1980. 1980. 1980. Okay. Tore hora miaka? 1980. We are talking of 20 plus 20, 42. 42. Mwikaranitie mutumia yako miaka 42? Na mwana wabe no wa 40 ena miaka 40. Mwana wabe no miaka 40? Mobala. Wow. Miaka 42 ri. Na ru kuri guku. Nairobi. Ate Nairobi? Githurai. Mutumia? Matafoi. Na we maridi? Mwirega inari? Last year. Atakire tene. Last year tene. Mwirega mutumia ku last year? Last year. Na he mundu wa utika guthi kuigira gatira kwa ekithia tere hete thina. Tatibije. Meri tana tu. Ifakire nani? And you are still okay? Na we sawa? Tena muno. Ndio igwe na hau. Ndogathio mwage. Teko mwaga? No akika biashara ine handu. No we sawa? Hadi ndi sawa. Haya kiuri. Kuringana na fununu ri, nitukuiguita ta wina namba igire. Namba igire. Namba igire. Namba ene wengi yake rioka after wikara thikũ cigana na namba ĩmwe. Ndinanyita. Mutumia wake ri wa muhikirie ukare ungi hinda rigana atia? Wake ndahikirie 22 24. Koguo mwikarite na uri ungi hinda rigana atia? Kumaite kinya that is around 20 something years. Over 20. Haya, niki gĩatũmi hikie mutumia wake? Haina gĩtũmi kĩmwe.
na nä kå bataraga må ndå akĩhikania rä makagĩa na karĩko na mũtumia mũndũ ndikenda gũkora ngweta rĩ hũre bathi ndĩaga irio hehu ndĩaga irio kĩrĩa koguo mũtumia karĩko andũ ũngĩeciria gũthiĩ no ũthiĩ thikũ ciothe irio ngĩenda no itikagire 21 and fortune nĩ athiaga na thikũ ĩmwe ũrĩa ũngĩ nake abotige tiga ihenya nĩ mwarĩte kĩrĩko ũtanahikia mũtumia waku wa mbere twarĩte kĩrĩko mũkerana ona ũngĩkarakara ũthiĩ ndũkanakĩrie thikũ 21 agĩthiĩ agĩkĩria na ĩmwe na ĩno ĩmwe rĩ Ndegwa ndũngĩamwetereire agreement nĩ agreement nĩ ta mũgũnda ndũngĩrĩkana mũgũnda ũkarĩhwo rũciũ rĩ ũrĩhe mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ndaguo ũguo out of experience ndĩgũra mũgũnda na Ikipia ndakĩririe na 2 days ndahũrirwo fine ya 50 koguo nĩ agreement haya asante nĩ yake amakiriku no aja koya acha ndagwa aja koya no aja koya rĩu haya niĩ na ndĩ na thĩna na kũhikia mũtumia wa kerĩ ndirona ũcio arĩ thĩna mũnene tondũ nĩ itua rĩa mũndũ kĩũria aya ũyũ wa kerĩ rĩ ũyũ wa mbere nĩ akĩria na thikũ ĩmwe kwa ũyũ wa kerĩ uma ha standby egwetereire ũyũ wa kerĩ akĩrie thikũ na ningĩ kwa ũyũ kũmenyaga agreement yaku na mũtumia wa mbere acha niĩ nĩ ndamwĩrire after ũyũ athiĩ nĩ mwena no nĩ twakĩrĩ kahuciano hau mbere hanini ũyũ wa kerĩ haya abotige ũrĩa kĩhiko-inĩ mbere rĩ twarĩ kihuciano kĩwĩra harĩa frontier kũrĩa ndarutaga kũrĩa ndarutaga wĩra ũkĩona nĩ aruta wĩra wega rĩu akĩruta ngĩona no arute kĩ wĩra ũngĩ pembeni Wenda kuga na gathaki arĩa maigagwo harĩa metereire kũingĩra rĩu no menya no andũ harĩa ata kumia no nĩgũcaria kĩrĩa message so what happened ũyũ ũngĩ nĩ acoka thikũ ya 22 amwĩrĩte angĩgakiria thikũ 21 nĩ agakorwo na in fact yokire thikũ ya 22 na thikũ ya 21 ũyũ agĩũka ũyũ okire thikũ ya 21 nake ũngĩ ũrĩa original ũyũ thikũ ya 22 agĩkora gĩtirĩ mwena ũmwe nĩ gĩikarĩ na rĩu wendo na kaĩ wahĩtire ndona kũrehe thikũ ya 21 na mwarekanĩte 21 ciathi na ciarĩ thiu acha no mwakĩrĩkanĩte 21 citire nĩ kũringana irathira rĩ mũthenya waku ndiwambagĩria ũtararĩ no ndĩ official mũthenya rĩ athi nĩ waugire mũthenya wambagĩria kĩroko barothi nĩ ngwĩra athuri matihota gũka ngararia we no mũthenya nĩ wambagĩria thaa kenda mbere karĩ mũthenya wambagĩria thaa kenda no ngena kũmenya ũthiĩ ũrore thaa kenda cia mũthenya harĩa Jesu atuĩkania thaa kenda it is biblical no ngena kũmenya hakwa nĩ pastor etagwo pastor Kim ũhiyo mũriũ nĩkĩo rĩu njũrie rĩrĩ rĩu koguo wale thikũ ya 21 nĩ yathire koguo waku ũkĩrĩra cigana ũyũ wa kerĩ hwainĩ after thaa kenda rĩu thikũ ya 22 we nĩ thikũ ya 22 nake ũngĩ original yoka 20 nake ũngĩ akire mũthenya ũngĩ ya 22 na kaĩ na ũma ahana atĩ arĩgĩ nake gũka ya 21 rĩu ũkarĩ acha ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mĩbango nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩbange na tuo bangaga kuma igũrũ ha kĩũria oka wamwĩrire atĩa ndamwĩrire ũyũ wa mbere kana kerĩ wake wa mbere okay mũtumia wa kĩrĩa nĩ ongara nĩ twĩtaga ngara na ndũĩ nĩ okire akĩona kũrĩ mũndũ of course ingĩrire ndũĩ no ingĩre handũ kũrĩ mũndũ nĩ mũndũ ũtigwĩkĩra nĩ tagũcerete kĩroko kana hwaĩ nĩ anjũririe no ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩrire nĩ wakora mũndũ ũngĩ of course ta mũndũ no nginya ũnyitwo nĩ marakara no nginya ũnyitwo nĩ marakara na nyitwo nĩ marakara na akĩamba gũthiĩ hanini aikĩrehe anandi kĩrĩa maitũ mũnyinyi ndĩmwĩtaga andi sister ya my mother hata wanyu rĩu ndaikara kũraihu mũno gwakwa na ndakĩmahengeria kĩrĩa agreement haya ndathia so written agreement ya kuga kĩrĩa nĩ yarĩ ya 8 January 8 January utanamba kũmũhikia itanamũhikia tigaire ta wiki ng'ima nĩgetha mũhikie nĩ arĩra metha-inĩ na niĩ njarĩre koguo he bata andũ kwamba kwarĩra gĩtama of course to rĩrĩ nĩgetha atĩrĩrĩ wambia ũmenya atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndĩrahikia mũndũ mũthemba ũrĩkũ thamburi ĩrĩkũ no ũhikie ndũĩ nĩ kwĩhithania andũ mehithanagĩra na andũ no ngĩenda kĩrĩa wĩonanie true colours nĩũkĩmwĩra ebange atonye kwenda oke maikare marĩrĩ ndũĩ hau nĩ wamũhe kĩrĩa
ena option aigua ndaia nä irä no gå thia gå thiä kana kä ringä rie wä kata ko ta mwendete ndå nä harä tha cia wendo ona hena agreement tha cia wendo wendo nä tuä traffic koguo nake nä angĩaririkanire hingo athiĩte rĩrĩ onake nĩ angĩaburĩire pati mwena wagwa na ũgĩtũraga ũrĩire kũrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa commercial break rĩ arĩa me gũkũ tukimenya nĩkĩ gĩatũmire ũrĩrĩ twĩ mwena wa Malindi twĩ Malindi andũ hetagwo Marereni o hau mbere niho twĩna mũgũnda tũrendia ũhutĩtie barabara ya Arami tũrendia ciringi 300 inclusive of title deed koguo kĩrĩa batara gwĩka ũra deposit ciringi 50 tocoka twakũhe ihinda rĩa kũrĩha rĩa mĩeri 3 ya gũkorwo ũkĩnĩkĩrĩria na nĩ maraigua twĩ highway-inĩ twĩ highway-inĩ koguo ũrabatara gũtũhũrĩra namba ya thimũ 0798 008 008 yo namba ya barothi 0798 008 008 kana 0729 870 822 0729 870 yo namba yakwa yes rĩu rĩ mũndũ ũgũtwo Ndegwa rĩ nĩkĩ gĩatũmire mũtumia haswa ore kå igå ra gå tabiacara ya ngũkũ kå ruta na kå gå twara Nairobi handå hetagwo Nairobi West harä irie ngå kå rä ngä tä rwo ngå kå ingä handå ndå ä ndagå raga ngå kå ona ndikanä tie ndaigaga ngå kå må ciä ngä gä thiä gwä katea ngä thiä å rä a njä nä må ndå tweire nake ndagä korire arä na ageni na karuga kanini arä nako hingo ndake nyua tå maä tå twa thuri harä mä nyuä re rä ndakundaga kidogo no tå tikä rä twahä tä ria nä twarä irwo ndå mä ra gä kå yå kä ega kå rä kå nyua twanyuire biå rä u nä wamenya wakä rä o kwä igä ra hau gä tä-inä rä ndeiguire ndå gwä tigä ra gå borwo å gä kä a ti kä rabu nä kwa må ndå na twarä athuri tana å guo rä u nä o ndameire nyumaga gå thiä Nairobi nä yo nä mbathi irahå ra kä irahå ra honi niä ngä kä ra ngå kå ciakwa å kinya twacemanie na må timia nake nä kuma arauma nä gå thiä arenda gwä ka atä nä anogane niä gä kä mwä atirä na thä na nyita tigiti å gwä re må kwa kä ona å gwä re må kå rå cukari nä rä hau nä ho agä thire akwä ra nä anoga wa må ne tigiti agå re må kå rå cukari na bea aja ndamå rengeire ngiri ĩmwe ebange nayo orä ndå akiuma nä korwo nä abangä te ndå kå mwä ra atä rä rä ona å tä ka agreement nä roiga ndå kå må thaitha tä gå thaitha må timia ndagä ire gå thaitha må timia ndagä ire gå thaitha nä kå må thaitha nä kuonania na mahä tia wa mbere rä nä amba bangana koguo nä kä ndå acorete tumi ndigwä ciria nä å tå kå ucio abangä te koguo må tumia wendaga gå koguo må tumia å rä å thiaga ndabangana må thenya å mwe no na gå tirä gå må tumia yakå nä ngathiä rå cio må kanyua cai kä roko wothiä wä ra koguo å rä å thiaga å rä å kå raga nä agathiä ndathiaga ndangä thiä hingo ä yo nä garä thiä no ndagå thiä kä rä nä ngå thiä wä nä ngå thiä nä gå thiä arä thiä no ndangä thiä ndagä ka icio akå rugagä ra cai kä roko må kanyua wega å gathiä wä ra rä u rä wena hau no wonire kamweke rä u ga gwä tengemanio kå hå rä ra å rä a nani ndikå må rä ra hingo ndamå hå ri ndangä kä gä rä cia thira ngä mwä ra må iruguo nä ekire atä nä arathire må iruguo nä kä ngä kä mwä kä rä a inishoti å rä a gwathi no you can stand by ndå kå rä må ndå koragwo kä enda å ragia ndingä kanya å rä a nä makorwo manyoteire kä hiko gwä ka å må timia ikara nake må no rä kå rä a gå menya nä kå noga noganä ona nä noganä we nä å kona å yå wageria coka na harä a tå meka twa thutha rä kona hena tofauti nene må no ndå wahikania nduga å hå rä rwo nguo å kora nguo nä hå no waikaikara ona nä å kwä hå rä ra na mbaä gå thiaga å guo nä kä mbaithe wä mazoea nä kumenyerana atä akå hå ra nguo na to må timia ona må ndå må rataguo å rä a mwambanagä ria tiguo na kå må rä kagia ona ciana ciaku kå rä handå mwana athiaga å guo tagå gwä tiga tondå atä å rä ire å rä ithe rä akinyaa handå kwanja imwana ikona agathea gaka rä u ona ndiramenya nona mwana akinya form 2 na hau å guo
ona uri andu mwatha gatiguo ko mwatha ako thiri ko muthukira wa mbere ndungimuhura physical riu kiuria haya ni wake murehe no uyu ni magithie mari na tata we guikara hinda rigana tene getha acoke gwaku uyu orite wa mbere acha da ona ndamithie muthenya o muthenya ro ucio magithi magicoka gwa tata ndikora yu ni kiruta haya na agiuka magikara ri of course na kigwe sawa na riu tata wa kuigua sawa ona no riu ndi na option kiuria tata okari wa prove tata wanyu ati ungi ni agino guikara tere mutimia ni ndahikite ti tata wahikite koguo ri ti tata kuikira ndirabata kumuiguithia ateke ati mutimia ri guikara nake itwenderea kwa to ndi tore ona mundu ahikia mutimia okahikia mutimia agakonda ari anda kiria watho wa maitunguo kana babaguo kana brai yaku hau ni hotu wagira na ucio muci no kumomokaga ni tondu mutimia na ikoria kaida hikagira andu igana riu koguo tata guti gundu angianjiguithirie na ndi mutete muno tata muno no riu hau ati ari no ndu we angianjiguithirie ni ndatuite itua riu koguo magiuka gwikara ku nyumba kari nene maikaire nyumba nene tondu bedroom ni ithatu riu na magikara ku oku wahota mundu aikare rumu yake mundu aikare rumu yake we no wariugaga niku ndoyona tene athuri makoragwo na gathingira we ni wamenyaga umuthi guthie kwa njiro rucio kwa ngeci uguo ona in fact ona riu kuri andu athuri mahana uguo riu nyumba yaku yari na rumu ithano kiria nyumba yothe ya rumu ithano no bedroom ni ithatu riu koguo ri na by then ona gwikia no kana kamwe kari kari mucii haya riu koguo we no wariugaga gukoma kwao ini tondu ti mutimia agire kuga kiria ati angikiende kiuga ni urenda uthie gwake no favor mo gukira uri ungi of course no nginya kona favor iyo ndiagaga riu a favor goriku of course kiria ona chati jero ri ni mundu azoyaga muno gwikira na riu njuri atiriri ndwetigagira ndukae kumbikirwo kiihu tondu no amenya woka kia hinya ati gwiciria riu no woroiga tondu riu ri ni kuraringana atiriri ni uwe after my twaikara ngari no nginya ndigiame uyu ndanoka gucera oka gutura na kiria kingi mweria no ngai na wa decide ri tore nikina ti mundu hihi mugikaranitio ukamenya mitugo yake ndamwe muno nginya reke kumumenya ndari wa marugendo acha ndamiri atiriri wira-ini ni ikarite ta ni afrontier ta miaka 6 na no igwa twakuraihu muno kiro ta distance ya kiro ta tugeta 50 kilometers na town turi town imwe kuria Nyahururu ikoguo ni ndamwe ona nginya agithoma no ndakimwona ngaga we ate wari mwarimu wake mwarimu ndari tene guikarania gwa tumia riri na beri uhori nyumba-ini imwe ri pressure ri how do you manage it okay the pressure ni andu makirita kugera pressure wa mbere ri undaga gucuka kuri uyu ndana ithambi indo nakio ndana ruga nakio no ungienda ri atiriri tugari kuri njira nyingi cia kuraga mbia ndui no mihure rithathi no mihure teke we urenda ikue riu we wikenda atimia maikaranie wa mbere matikana ruge undu umwe reke mundu agere kitchen yake ore na bedroom yake kitchen yake ukarehero irio kiria murachia ni table room peke yake utige ruge murachia na riu we uririaga iriku no uti mutaruga niguo urite cio metha-ini na ndene mwe atireke ngwire out of experience my late father in law riu ira wa mutimia ucio mukuru okay no njue ndakobiria gwake nie ngethie kuu ri kuria hikarite gwa timia igana eri ndakorire kitchen igiri no mahiaga nyumba iyo imwe table room yari imwe muthenya na room yake kuu na ore nyakenywa o mundu yake urenda kuga othe makaruga magakurehera nona uguo ni ndona kwa maifathairwo gwikwo ona gwakwa niguo riu eri ndui uri mundu ni ukona no rugite wega of course na ndungitiga kiria
ndungitiga iria njega riu ri moru gethe ngimori okigetheri no it depends ndira hamu yake umuthi that is very sarcastic tondu wa riri we akira utigire mbia cia ngiri kurugwo no ni rauga kire kurugwo ni riu uratiga mbeca maita meri of course kuwa kiri kuigirira pressure brother no uti pressure reke ngwire tanjira atiri riu rumere matiga magana meri riu we watiga magana tarikiriria gicagire ni kundu kwega muno guikara gicagi ni ke mundu aguraga no indo irite kora mugunda no maguta uti hingo ugetio mutu ritwere hau ya bembe mboco ndugetio matheirie na nduramenya aya cukari ri we weka budget tigera gwate cukari ni rathirire uikenda wega mweri ndiakire wira kunyua gwo cukari kiasi kiganona cukari iko ndwara na goro muno koguo ko ni kilo 4 per month na uge kilo 4 watho ni umwe tu ndikana nyue ndubia koguo ri walira gatagati is up to amenye kure gwika ndia na in fact ni ndarika muthenya umwe kaitu gaka ndau akae marindi ri aigetu gaka ha marindi kale study 3 or 2 kamune na kuriko akirira no higo mutego higo ndia kihiketio ciongi aka keje ne kanyendete muno baba mama aika yutale cukari no akore ndanywe na cuka cukari ngirigo kai harangi chama chai wa mwana muthuri akiriro no mwana ndana heo nima ne ndufia ndu ni ndake na watho riu ndikana heo ndufia ngitagia thiore mami woke agiuka niki chai mo okiria ndu okana wake ngicama ngigura guo ndufia no nginya ngena mundu acokia kiuria riu no amenya of course ndage korokiri ageni ikundi cia timia cukari urathira riu ukamwetekeria tu tondu ugirire no ndu na mwetekeria ro uguo kiria riu ahora batara ako cukari no ndiwe okay ndigira kuora gwa tondu ariri nie ngeka budget yakwa ndeka budget mu mwicho wa mweri na no nginya ndigiogeire cukari kilo 1 in case ni kuri ukamugeni utaithabu ni ya kilo ke 4 akotunyuaga 4 koguo ri ndamenya after muchari kiragerio mweri 1 koguo no nginya cukari ukinyanirie riu ri no wakoragwo na stress ni wa hindi we neri ni wa kuona stress muturire ati koguo eri magire mani ri gutanguruka ni mutumia ni hari stress iranyitire hanini ri no ya cukuru eri mai ko mai cukuru amwe noyo amwe no gira kwendera ingiria no tuli makoranira hari form no ni hari form 1 iraingira na ni hari form 4 na college wa na college atimia binya thaisi omware nyire omunini ogere rufio mukuru Nairobi na uri wa Nairobi ndrathiete wirire sente kuri igoro ta last year tikoraigu last year no kengo ndo gutairio ndogwe aikoro ni bora te listen ni last year ri cioke wenyeri ya daumite tok when 21st daumite 21st last year September koguo no utareta mwaka umwe na nuthu na hawira mwaka umwe na nuthu mutumia waku of course ngikorwo iru na niko gacungwo kana uri no niko gacungwo na atirire fata mutumia korwo wariki nduri kau ndo wire kwa mukuru no weto ndo ndo mutumia ri mutumia ufata ake niki ndo tiga niko yarania tuhendanagia fata mutumia wa mutumia hari muthuri ni ciana after ciana ndo ndikia thia kai nduri aiko gacungwo ni mwako mwana nuthu ri wane ndao yedi ko irio chongera mine Dar es Salaam miakena eni ndukora thi no ri ure kire agire gwikia atiriri mbeca cia heana go hau ri ona kwenda ona angiathire ri kwari better off gukira ki tondu mbeca iria ciari hau miakena ciari mbeca njega ungitara ate boy child akinyite te talimu no tugera ta mutumia ni ciana atiage fata mutumia in fact no okay fine ko iria to iragirira mutumia ni ciana guo ni ciana wendo cio ni weherire kigwa riu ni kwa no atire no reke twarie ma wendo ri ni uthiraga na ndukanaherio ni mundu nduthiraga ugatwikaga miaka eno mundu ni ho wendo mouth ndukana ketutaro dikiriria waikania ri ona ngwikire mutimia muhiana nake
kanitha mugathie hamwe shopping mugathie hamwe as time goes by kwanja immediately after the first kiria kana ka mbere wendo mugamba guthie kuri kana ukona nyina ena tension muno kuri kana ukira kuri we na andu aingi ni maramikaga hau boy chau ni hau ni aramika muno goka gakeri agati muthuri atirio kuota we kana ta kana ati atikoragwo ni ka percentage kanini muno na riu andu maikaranagia makinya miaka iri ho gutiri handu ngithie tondu mundu mumwe kiria mundu angika ri labda ahike kairitu kanini na riu ri kuno gwicoka nathari tondu riu ndina my brother and hiki March 26 this year mutimia wa keri ai na ndiathire abatige kwanyu muhikitie rieri riu okay wakeke no understand wake ni pass ya pass ni wa mbere riu no riu ni ndiathire tamwiri atiriri mwariguo no wagiria njuke tondu mwariguo kwendera ko hikire uhiki wa ire kile in fact hiki athire tondu riu ri ni ajua atiriri ire ati 58 ri agire kuhika ni immediately nyina ciana icia kwa niki mwana agikinya miaka 20 tondu hoka agirikiria secondary tutite ni akaikoria no acoka cokereri muthuri akona ki akuru singita akori kare raira ucio ni mwana wabe mwana ni etage wabe hau ni ho twa mwana cukuru ukorio bona burani umekuja na guka baba yuko wapi kuna ni ndamwiri atirira tukihitania in fact kuma February tutitwaniria ndamwiri akora na fata mutimia caria mutimia mbere ucio tagia na hagara haya Ndegwa Ndegwa tomukora haha handu hetagwo marereni haha turendio haha bara-ini twi highway-ini turendia haha andi moni haria turendia haha riu ni njirani wa haha tumo akiria tugeithia tuigua raria gikuyu aturetagwo muthuri ti Ndegwa na ithuĩ tũrakĩendio haha bara-inĩ ho twendia 300 ĩno nĩ highway kuma Malindi gũka haha nĩ ndagĩka 30 koguo we ũkwenda ke haha bara-inĩ ũkũigĩrĩrwo deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 ũgũtũhũrĩra namba icio tũrekĩra hau screen-inĩ 0798 008 008 0798 008 008 haha hetagwo haha kena nĩ Marereni shopping center koguo ĩrĩa no tuge nĩ Marereni na ĩno nĩ highway tũhutĩtie highway nĩ ĩno Malindi Ramu highway na kuma Malindi gũka haha nĩ ndagĩka 30 roti cirendia ciringi 300 na ciena title thogora ũcio wa 300,000 inclusive of title deed koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda ũhũrĩre kana ũhũrĩre kahũra 0798 008 008 na ya kahũra nĩ 0729 870 822 nigetha twaranĩrie koguo twarĩkĩra mũthuri ũyũ tone kuma actually mathaa macio ti mega kahũra we ndio bainyanya mahana mathia idare rĩu koguo rĩ baba itu nĩ twakena we kũthorwo we no ame nduma na maiki harĩ no igwĩkana nduma na maiki haya kajoka maiki baba gũkũ wĩikara ta mbogo ya ndwĩki no nginya ikare wiki gũkũ gwĩtagwo coast nĩwe wĩrĩithagia gũkũ no nginya wĩrĩithagia andũ na mero ratwĩrio gũkũ rĩ gũkũ oka onoko nĩ ũka gwaka rĩ tigana andũ ene andũ ene rĩ tigana gũkũ gũthiaga atĩa mũndũ angĩoya wene gũkũ nĩ kũrĩ ndi tũngĩwĩta atĩa nĩguo kũhingwo ndikwenda nĩ kũhingwo nĩ kũhinganagwo na gĩthweri gĩtagwo tego ona gibayo-inĩ ta haha rĩu ta harĩa harĩ muganga wa kufanya hiyo kazi ile ho nĩ atakarĩte tigaya mairo fikira fake gũkũ nĩ original kwa kufunga na rĩu andũ mahingagwo ukahinga mutumia waku ukuhinga mutumia wako okay in some cases na mutumia no ahinge muthuri acha aya muthuri kenyo kia Ngai muthuri nginya ahinge mutumia wa gũkũ rĩ ngata muthuri kenyo kia Ngai ndangihingo muthuri no hinga acha mutumia ahinge muthuri niki gwĩciria nĩ okay ndio gĩtũmi no ndigwĩciria kaba tingĩkĩhingĩka andũ matingĩhingĩka gwĩciria rĩu rĩ ndikana iguire atĩ gũkũ ũngĩũka ta ũhikie mũndũ wa gũkũ rĩ mutumia rĩ tũriwa wĩra mutumia nĩ ũrĩkũ gũkũ wĩra mutumia mũno we wa mũhũnia rĩ nake akũhũnia harĩa mwagĩthiĩ gĩtanda-inĩ koguo ti wĩra ũngĩ
mutumia ndare wira onge wa kuruta ti okay reke tuge ni undu wa kuringana ore utoro uri muritu riu ri riu ni marima no matiteketie uguo no ti kabira ciothe ai ko mundu ena kawezo ri muthuri ni arehe mutimia ni aruge na ni horo wa nyumba in short wa nyumba na bedroom wa nyumba na bedroom ni wikuga ni nyumba ni anda theru ndenda matire ndo thi wira ni kumagaria ti maira mama uthiaga ugathie ati kamina wiki ai goko ndugetiga mutumia ninde wiki ni gukumina no nduramenya yake no mukigana na jirani ugamukora kwa jirani kana ukore jirani gwaku hona kwa jirani akondu ta ira Nairobi kombo ko muthenya guko ndugu kuwa mwikara Nairobi otikana na Nairobi to ndamutiga guku wamutiga ri yero athira nigo ikore katokinye hau okay kore oriro tono no ni mwona ino ni oriro wira gotono no ni mawona na thank you muthuri ti Ndegwa ithu tuthire mwera muhiki atumia eri we tuthikaire Ndegwa no na tuthikagiriria Ndegwa na riu Ndegwa erega gwake last year kwa mutumia ucio umwe ucio nge ndoi ucio nge ndari rari kana wega itere muno ni rira kuhikia atumia eri ona ciana ciake ndacirite mundu ni atuire itua aturia mundu etigagira ati ucio wa Nyeri ni ugakora hikire endo athire no iro igwo kerea chati ni yakurire mera riri gukurikana gwikate na ithi ya kwera wera mutimia mundu riki Baba yari ndare kiyo Ndegwa wakana yo biashara studio twarangia wona kana wina uhoro we Ndegwa nguri thirire tondu ngiga wendo wathirire katumurikiro kia muco ungimukora na kana ndungigwa uru no tirire tariure hari mundu na wambia umenya tirire mutimia na indo niki gioka mbere mutumia na indo kaje reka to mutimia na ngombe ni ngombe ni mutumia wena ma Iti mutumia ba ukana getha ngombe mutumia na kora ni wafata muno na ndiatimia ndirahura ona mbere ya Ngai mutimia umiore kiba kia mwisho ngombe okay mbere of course mutimia obirwa rwa mwisho mundu special ni twana mundu special no agiambirire mundu murume webirirwo no me Ngai no nginya gere kina kana getha riu agioka gukuthia ekete ahota gutungata agiomba ndeithia andu eri na rikio na kabira ta mathaire wona thie gwake ri ndakoragwo na kire amba uthie kiugo kia ngombe akaora ka ngombe ciake ki kwa Ndegwa kunyitani nehe riu ndagurithire Ndegwa ungimukora na kana ri era kana ndigwithia noko ndiecirie ndirona noko ndege gwira ndu we uroiga no we no we mweno condition ile gwira te haike bi ndi hora mata we thie kuria guothe ukwenda guthie no ndukarehe mbegu ingi guko haya ndu hau ndungi mugiria thie maundu makwa mari mere hari mundu murume ndukamenye mutumia ni atharia tondu kumenya ni kuo thina na ndakarehe mbegu ingi bas ni arithiaga na aije macio ciugo icio ni murugamo wa Ndegwa no ti murugamo wa Baruthi wa Thayũ TV kana Golden Dream tutige kwira uhikie eri kana atatu Biblia yugite uhikie umwe tutiramenya Ndegwa na tuigue na ataukwo Biblia kidogo tuherire horo wa thakenda no riu ri tutige kwira uhikie atumia eri tutige kwira wake ta kwa Ndegwa na igwa Ndegwa tondu ucio tiguo mutugo witu na igwa Ndegwa ambite kumwe Ndegwa ni ambite gutangatha mbere nginya tana hikania akimwora wona wathi thiku 21 uria gucoka ya ningi no wokire thiku ya 21 tutiramenya Ndegwa haria muigite riu ungeka ta Ndegwa no wona thina we na riu Ndegwa nguri rucio nake angiura thiku 21 uyu wa kerire ungikia wakatatu Ndegwa ngurire ngiwe no kuri mundu wa ugatirika ni mundu wa rikani ukora wakatatu riu wamenya riu hari kindu kimwe nona muthenya uria mwari guka murugo ambiria kuyana ciana ndwagire gukwo kia ciana ciaku ikigera ciana ha thank you kaura nduri kine ndo mahinda riu ri tucemani na Mr. Ndegwa ni neighbor wa mugunda uria turendia haha Marereni na ndakura wega ati twi haha Marereni woima shopping center ya Marereni wambate ha rugongo kidogo twakora Ndegwa akihetukira haria tugwikagira live hari oguo mugunda ni witu ino ni highway yes this is a highway iyo ni highway
na mugunda witu wi ha thutha hutetie bara actually ukomeire bara na no wakena wina thitima wina mai na indo iria ingi ciothe ngũcio andũ no marona ciana cia cukuru ikĩhetũkĩra haha hena cukuru ngũcio ta cukuru ta 5 ciĩrie no na tũrendio ciringi 300 thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na deposit nĩ ciringi 50,000 na tradition itu nĩ ya kũheana title na koguo ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube wethe Golden Dreams Lands and Properties Limited nĩ ũkona iria ciothe tũheanĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrendagia matu na koguo ndũgĩkorwo na nganja ona hanini koguo ũngĩenda kũnyita buroti ici irarĩ 68 na tondũ ikomeire ibara nĩ irathiĩ na ihenya mũno makĩria ka mũndũ ũkũrigwo barothi ciana icio raria cia cukuru ciha kenguonie ici nĩ ciana cia cukuru ũrona haha icio ciuma ranji nĩ gũcoka ciacoka nĩgetha ndũkanjũrie barothi ai ici arauga cia cukuru rĩ ha haya rĩu koguo rĩ irarĩ buroti 68 itigarĩte buroti ngwĩciria around 40 something almost 30 something ũngĩenda buroti haha uka inbox thaa ici deposit wigirire 50,000 ici ingĩũrĩha na mĩeri 3 ndakwĩra thogora nĩ 300,000 size ya 50 by 100 na nĩ inclusive of title deed kuma haha gũthiĩ marindire ndagĩka 30 na ũgoka ũgacikora rami-inĩ mũgũnda ũhutĩtie rami koguo gũtirĩ handũ ũraingĩra na ndakorwo nĩ buroti 68 na so far tugetie buroti 40 kĩndũ koguo ihenya rĩaku nĩyo rĩgũgũteithia namba yako nĩ 0798008008 na ya Mr. Kahura nĩ 0729870822 wanaigithia marindi no ndũrĩ waigithia handũ ta haha barabara-inĩ kamũgũnda gakomeire bara na kena title deed na thogora ũcio wa 300,000 nĩ inclusive of title deed tũkũrĩkĩria hau tunawapenda sana yes ni watu wa nguvu nyinyi mrado bata muno yes murathimo nenge mweke wega mugena kiumia kiega kiumia gia kirathimo ndio reka tucokereria tukuna kuria anajua maraigua ngari nicio icio twethe wa ngari ino niyo highway then tuko hapa chini twatiga Ndegwa guko toru Ndegwa ni atuite iria ni kuigua gutwakire ni atuite iria niguo ni gwikuyu ni muthuro ni mufurithia gikonda nyita muthuro ni atuite iria eguko ukorwa kirwa mugunda uyu wenda kurimirwo wenda kuhanda meroni wenda kuirigirwo yes na no ni ahandite meroni we mena neighbor mahandite mbembe tu maharia ungigira YouTube Barothi wa Thayo TV ni ukuona tu maharia mbembe-ini koguo ni ukuona video icio kuu na ni ukuona ona majirani angi makire hau marigainie nao tondu tu murori twende tukamuri hindi wengi tukorwo kiria content Saturday Ndegwa tugakorwo nawe part 2 ya Ndegwa sawa Monday Monday yes Monday Saturday ni uhiki wa Grishon na Nancy koguo tugakorwo guku Monday kuma hindi uri tucokereria Saturday kwa Ndegwa nigetha twirange tundu tiganite ni undu wa ni agatwira hihi kugio nge ni kuga stress ni ciathire kana kuongerereka ciongagiririka macio na mangi maingi hihi ni undu wa kugio ucio nge ni ahonirie kihonie kiria hihi ethaga macio na mangi maingi kuri uhuthu thutha wa kugiria gire na muratongi wa standby macio na mangi maingi na hihi ni kaigana na ikara muno nja atekumona tondu araiga no recently moko mona nuthu angikorwo mwana omwe wake marorania nake thutha wa miaka 15 atumia rega kumuona last year no last year batu wandu bye agena maida wega namba cia hau nĩ ipinĩtwo tũhũrĩre akorwo nĩ kwenda kĩa haha bara-inĩ na no wega ngĩkuonia highway nĩgetha ndũgakiuge atĩ Barothi atwĩrĩra highway ĩtarĩ ho ĩno nĩyo highway ũgũthiana ĩno ngari ĩno nĩyo highway no nĩ athi good this is a highway na mũgũnda nĩguo ũyũ so may God bless you so much mũgĩe na mahinda mega asanteni sana